The friends of John atĩ no korwo na ũrata wanyu ũrarĩ nyama-inĩ, ũrarĩ ngothi-inĩ, ndũraingĩrĩte nyama-inĩ na ndũraingĩrĩte thakame-inĩ, tondũ korwo nĩũraingĩrĩte thakame-inĩ, kwaga hihi nĩ angĩgakorirwo nete narĩ ũmwe angĩra maya nĩmo ndĩragerera. No thikũ ici ndĩreria Kristiano mũthenya ũngĩ atĩ ũrĩa tũraka nyũmba citũ na tũgekĩra perimeter walls, ndiũĩ kana nĩmwona nyũmba icio ũrĩa tũraciaka na tũgekĩra thingo na ngĩti, ta rĩu gwa Karangu nĩndĩramenya nĩ kũrĩ ngĩti, atĩ ũrĩa tũirigĩte gwaku kwaga gũkorwo nginya ngoro citũ tũciĩkĩrĩte perimeter wall, atĩ ndũkamenya njirani yaku kana neighbor waku kana nĩ arĩaga kana nĩ anyuaga. Rĩu tũirigĩte nginya ngoro citũ atĩ ndũkĩenda kũmenya kwa mũrũ wa nyũkwa kana kwa mwarĩ wa nyũkwa gwatindia atĩa, tondũ tũtirĩ tũtitũrĩte tha-inĩ cia Mwathani. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, atĩ tũkahota gũthitũkania arĩa matarĩ na arĩa marĩ. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, nĩkĩo Jakubu aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona maũndũ marĩa mũrĩkaga rĩ, ona mũriugaga ĩ, ta ĩkagai macio mothe mũkĩmenyaga ta andũ magatuĩrwo kĩ? Cira. Tũmũkumie Yesu Kristo. Yes, speak and act ta andũ magatuĩrwo cira. Niĩ ngamaka mũno nĩ ũndũ wa ithuĩ twatigara, tondũ ithuĩ nĩ tũtuanagĩra cira, ithuĩ no ithuĩ tũhagũranaga nĩgetha ũteithĩke na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngai witũ aroteithia andũ arĩa othe maragwĩta gwĩtwo ũguo maragwĩta gwĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Meyone na mecokere. Ona makorwo matingĩhota gũthiĩ gwa Karangũ, reke magĩũke gwakwa kana gwa Batha Gĩtaũ kana gwa Batha Njĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ amateithie. Igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, rĩrĩa twatũria tha cia Ngai rĩ, nĩ tũhotaga gwĩkindĩra thĩinĩ wa rũgendo rwa ũtũũro ũyũ, tondũ tha cia Ngai nĩ cia gũikaraga tũkĩgayanaga. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta andũ arĩa tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagaria John, nĩ bataire kwĩyũria rĩrĩa Kristo ararutana kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, tondũ nĩ mageka atĩa? Nĩ makaiguĩrwo. No mwaka ngeyũragia, ĩ nĩ njiguanagĩra tha tondũ nĩ ngwenda ngaiguĩrwo? Andũ aitũ, rekei tũtikahũthĩre mĩeremano ĩrĩa Ngai atũhete gũtharia kĩrĩa Ngai akĩte. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, no thimũ-inĩ ici, ta rĩu ndĩrona rĩu andũ angĩ makĩra tũthimũ ũguo makĩnirekondi hatirĩ thĩna, na mũkĩmenye Karangũ nĩ endagia thimũ kũrĩa gwĩtagwo anga kwa andũ, na Karangũ menye batha nake ena thimũ ngũrũ. Koguo twarĩkia maũndũ maya nĩ tũgethana. Ndeto nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thimũ ici ituĩkĩte kĩndũ gĩa kũmomora ũmbi wa Ngai. Igatuĩka atĩ handũ ha ihũthĩke kũũmanĩrĩria rĩ, nĩ kũruta andũ arĩa angĩ iratũ, kũruta andũ arĩa angĩ thogithi, kũmaruta nguo ona kũmanĩka. He hĩndĩ kwĩragwo ndiũĩ kana kwarĩ kwa Inooro kwĩragwo anga kwanĩka, gwetagwo kwanĩka ndũrĩka? Mĩaka ĩyo mĩingĩ rĩu andũ aingĩ no gũkorwo matigĩkorete, Gen Z ndigwĩciria nĩ makorete, o kwamba ndũrĩka. Nĩ ũru mũno. Handũ ha indo ici Ngai atũhete itũmĩke gũtambia tha ciake na rwendo rwake, nĩ ũru mũno. No rĩu thikũ ici twĩkoraga ona warakario nĩ mũndũ waku nĩwe wamwethete ũtarĩ ho, ũgathiĩ thimũ-inĩ TikTok ũkaga kũnyona. Atĩ Ngai witũ rĩ, e thĩinĩ wa mũhianĩre wa mũthuri wa imwana igĩrĩ rĩ, ona gĩkĩ agaĩire indo rĩ, he kĩndũ kĩmwe arenda gũkĩonia, tha na rwendo rwa ithe. Tha na rwendo. Onokorwo tũngĩathiĩ na mbere na maandĩko nĩtũgũkora atĩ ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ aragĩa na kũnyarirĩka ngoro nĩ ũndũ wa wĩiru. Ta rĩu o ũrĩa andũ angĩ manyarirĩkĩte kũndũ gũkũ, Akristiano a gũkũ ndikĩmũĩ na ndimũĩ wega, tũrenda kuona kana batha nĩ egũka kũmũthika, nĩtũrenda gũka kuona nũ ũkũmũthika, tũrenda kuona nũ kana Karangũ nĩ egũka na etuaga mũrata, tũrenda kuona Nũngari kana nĩ egũka na etuaga mũrata. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩkĩo etagwo ithe. Tondũ ithe atũiyũkagia na ngoro ĩyo ĩiyũrĩtwo nĩ rwendo na ĩiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, atĩ onokorwo nĩ wĩitanga-rĩ, kũrĩ na tha, ũka mũriũ wakwa, ũka mwarĩ wakwa. Koguo ndũgecirie atĩ wateithĩka na wamũkĩrwo rĩngĩ nĩ mwathani atĩ arata aku nĩ makenaga. Kwanja arĩa hakuhĩ no marĩgũcinĩra mbica, no marĩandĩka the darkest part of your history. Andũ acio tugaga nĩ arata, handũ ha gũkenerera na gũkũngũiya ũhoro wĩgiĩ tha cia mwathani. Nĩkĩo mũthuri ũyũ nĩ arahiũkia mwanake ũyũ wake ona thutha wa kwĩitanga atĩ ona onokorwo ũguo nĩguo gũthiĩte rĩ, na Ngai witũ ndatũmbire nĩgetha tũkeyagĩra bata rĩ, kũrĩ ũndũ aramenya wa John atĩ ũyũ no mwana wakwa. We no ũmũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, mũndũ ũcio ũngĩ no amũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, no mũmũmbi ndangĩmũkana. Na nĩkĩo ndĩrenda maitũ ona tũtoyaine tondũ nĩ twamenya no ũmũthĩ wĩnyitĩre kiugo gĩkĩ twathoma thĩinĩ wa Thaburi. Nĩ Thaburi 27.